Kiumia kihituku bururi wa Tanzania ni watafanirie ithurano na iria ciacokire igicungirirwo ni ngui kuria andu matire mioyo yao na amwe ao makirikana gukorwo mari a bururi wa Kenya. Kurumirira ciiko ici riu atungatiri aria mari rungu wa kiama kia makanitha ma kiroho PVK ni mokiriire thirikari ya Kenya ni kwaga gutetera na kugitira a Kenya. Tugakiuria thirikari na especially to our president no watu waira mehitwa akihita ni akugitira andu a bururi wa Kenya ni akugitira andu a Kenya no riu ne gukua na gutangiko kinene twagiuria kai bururi witu ugeikarire atia. Thutha wa Bob Njagi na Nicholas Oyo kunyitwo migwate bururi-ini wa Uganda kwa ihinda ria mweri umwe na kuna, nao Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire wa Uganda makinyitwo migwate bururi-ini wa Tanzania, atungatiri aya maratetia thirikari ni gukorwo migambo ya ahuraniri a ihoto cia umundu niyo yaiguikaga ikimakaira. Twina gĩakene muno ni undu wa gukorwo tukiona ta thirikari ciothe ithatu cia East African countries tamaranyitanira kwagagia na gukiria muraia ndakaiye kuruta mahitia ma thirikari kana gukorwo makirehe oro wa kuga ati thirikari no yurio kiuria ni andu aria ateteri a ihoto cia umundu ona kana mundu ungi wothe uria ungikorwo ena nganja na uria kurathie na mbere na thirikari irorio kuoya uigiriki wa kugitira ihoto cia a Kenya ona riria mari nja wa mihaka ya bururi. Oho makiuria thirikari kuheana riboti nginyaniru eigie ngwe iria ikoretwo Tanzania na uria cihutitie a Kenya aria mari bururi-ini ucio. Ngeomba serikali yetu iwe activist, iwe politicians, yeyote bora ni Mkenya. Serikali yetu yajibike ili kuensure safety of our people. Whether wako Saudi Arabia, whether wako Lebanon ama taifa lolote duniani. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Dan Chege.